Kwa andu tumia maingirire supermarket makiambiria gwoca indo makibithaga nitwonio wega o uria tutena mamenya ni ariku. Kĩroko kĩa Jumamothi thaa 2 cia rũcinĩ nduka-inĩ ya Drop Quick taũni-inĩ ya Kĩanyaga gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, atumia atatũ makĩingĩra. O ta agũri angĩ makĩoya gĩkabũ mekĩre indo ciao, no maitho-inĩ ma agũri angĩ na aruti wĩra nduka-inĩ ĩno, aya no agũri na matingĩamekũĩire ũndũ o wothe. Ũmwe wao wamũrora wega ũrona akuĩte mwana mũgongo, no thutha-inĩ gũkĩhithũrio ti mwana akuĩte no nĩ ndori ĩrĩa ndagĩka nini tũrona ũrĩa yahũthagĩrwo. Ũkona mũkebe wa kĩndũ ũkĩrutwo gĩkabũ-inĩ na kũmerio nĩ ndori ĩrĩa akuĩte mũgongo. Gĩkabũ kĩao gĩtaihũraga gĩtiagaga gũikio indo, na haha kĩndũ kĩroneka ta maguta ma kwĩhaka agagĩthinĩkĩra gatagatĩ gake na kĩndori. Akehera acũthĩrĩrie mũrunawe kana hihi kũrĩ mũndũ ũroka nĩguo nake ndakaume moko matheri, nake akoneka agĩthinĩkĩra kĩndũ mwĩrĩ-inĩ ũndũ atangĩkũo kuona eberekete na gĩcuka. Kona ĩno koro yaria yaumbũra maũndũ marĩa mothe mahanĩkire haha, kuona maingĩraga ũmwe thutha wa ũrĩa ũngĩ kũmatha iria matahandĩte. Ũyũ akĩoneka akĩoya kĩndũ na gwĩthinĩkĩra gatagatĩ-inĩ ka magũrũ make, na magĩka maya mothe matiaguũkĩirwo atĩ kũrĩ na ritho rĩa thiri igũrũ rĩao rĩmamũrĩkĩte, na rĩrĩ rĩanĩkaga mothe o ũrĩa mahanĩkĩte. Thutha wa kũhuria indo magĩcithinĩkagĩra mĩĩrĩ-inĩ yao, magĩcokia gĩkabũ atĩ kĩrĩa mendaga nĩ maga, no hwaĩ-inĩ ũcio mathabu nduka-inĩ ĩno magĩkwo makĩaga kũingĩrana, na nĩho moririe ritho rĩa thiri kaĩ gũthire atĩa, narĩo rĩkĩruta maya mothe. Aikari nĩ makũmithĩtie gĩko gĩkĩ gĩa thoni, makĩũria andũ metĩkĩre kũrĩa thigino yao, no ti gũcamacama iria matahandĩte. Gũtĩ mũndũ mwĩtĩkĩrie kũrĩa ndithino ya mũndũ ũrĩa ũngĩ, na atumia acio maroneka nĩ atumia agima matheru, kuiyaga cukari na koko makĩbarũkagia na gũkũ. No nĩ mekire gĩko kĩa ũthoni mũno thutha wa kũingĩra supermarket na kũthi na kũu thutha hingo ĩrĩa mwendia nake arĩ na mbere nĩgetha mocanie indo moke matarĩrwo, mocaga indo magĩkĩraga thutha wa nguo mekuithĩtie ndori magekĩra kũu ciana-inĩ. Nĩ twamaka mũno nĩ gũkorwo atumia no mabote gũtonya supermarket athatũ atheru mũno mekuithĩtie kandori ka mwana na meobete macuka makongania indo supermarket-inĩ mwene atekuona magĩkĩraga gũkũ. Nĩ gĩko gĩtigĩte aikari tũnua twathamĩte makiuga atĩ nĩ kamũtugo kareyũmba gũkũ kuona nduka ĩno tu toyo mathabu mataingĩranire. Kĩanyaga nĩkuo kwaiyirwo, no acio maiyire marĩ atumia aya marĩ atumia erĩ maingĩre supermarket gũkũ na kũna na kũrĩa kũngĩ. OCPD wa Gĩcũgũ Anthony Mbogo augĩte nĩ marekũĩrwo gũkorwo manatabania ũici wa gĩthemba gĩkĩ nduka-inĩ ingĩ na nĩ marethanwo nao amu guoko gwa thirikari nĩ kũraihu. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Winnie Kimani.